Nĩ nditimũrano gatagati ka Arũrũngani na maabitha a borithi Siaya ĩrĩa macũngĩrĩro mayo nĩ wabici ya kĩama kĩa UDA ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya Siaya gũthiĩ Luanda kũmundio mwaki. Ĩno nĩ wabici ya kerĩ ya kĩama kĩa UDA kwanangwo mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya Azimio thutha wa ĩrĩa ya Kisumu gũcinwo kiumia gĩthiru. Mbere ya kũgera ngero ĩno, arũrũngani aya mekwambĩte kũhinga barabara ciothe iria cierekeire taũni ya Siaya makĩhumania na maabitha a borithi. Kaunti-inĩ ya Migori, ũkui barabara-inĩ ya Migori gũthiĩ Isibania ũthararĩtio biũ thutha wa arũrũngani kũmĩhinga makĩhinyĩrĩria rĩtana rĩa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga rĩa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Kisumu atongoria kaunti-inĩ ĩno nĩo matongoretie mũingĩ mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari ĩrĩa matabanĩirie nja ya taũni merekeire Nyamasaria. Gĩkundi kĩngĩ kĩa arũrũngani mwena ũngĩ nĩ mang'ethanĩire na borithi makĩmagiria kũingĩra taũni gatagatĩ kũrĩa mũndũ ũmwe agurarĩirio nditimũrano-inĩ ĩno. Taũni-inĩ ya Kitale no gĩkundi kĩnini kĩa arũrũngani maumĩrĩte barabara-inĩ gũkũ andũ angĩ magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao kũrĩa maabitha a borithi mahotete kũng'ethanĩra nao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.